Karangũ Muraya rĩu nĩaumbũrĩte atĩ Fame has taught him to humble himself no matter what he's going through. Nĩerĩte andũ atĩ ona ũngĩkorwo ũhĩtĩirio you should humble yourself. Andũ nĩmamũtigĩte rĩu akĩnyihia mũno gũkũ nenda-inĩ na nĩaumbũrĩte atĩ e ready gwĩka anything to make sure ciana ciake nĩcikarĩte maica mega. Na akiuga andũ nĩmahetwo ndeto nyingĩ ciake mageciria akoragwo e mũndũ mũru, nowe ti mũndũ mũru ũguo social media ĩmũtuaga. Akiuga korwo no agĩe ihinda rĩa gũikara thĩ na andũ othe no mamenye atĩ ndatariĩ ũguo social media yamũtuire. No nĩatuĩte itua atĩ ndakarĩra rĩngĩ nĩ social media nĩũndũ wa kũingĩrĩrwo ũrĩa aingagĩrĩrwo nginya akehingĩra handũ kũrĩra. Na ũhoro wĩgiĩ kĩhiko what makes marriage work, nĩoĩ we nĩakĩgereire ũhoro wa ihiko na rĩu e kĩhiko gĩa kerĩ. Nĩaugĩte atĩ kweli marriage is meant to work, na auga it's upon you na mũndũ ũcio mwĩnake to make the marriage work, na ndũkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ. Na agĩcokera ciugo iria meranire na Triza na igĩcoka gũtrend atĩ kwa kina ndoa si kurahisi, na akiuga marriage gets easier when you marry your best friend, na akĩoneka ta ararĩrĩria his current wife. Na auga thikũ ici e cautious mũno maũndũ marĩa arapost online tondũ he maũndũ atangĩenda meyonere, ciana ciake ciĩyonere gũkũ nenda-inĩ, na akaumbũra no ende gũikara a free life, akiuga thaa ici aikaraga maica ma gũcontrolwo nĩ fans ake na a Kenya.